Rĩrĩ twerekeire ihinda-inĩ rĩa kambĩini mbere ya gĩthurano kĩnene, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa magũtukwo mĩario ya muku na rũmena. Gũkĩrĩ ũũ, maabithaa rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũũra nĩ mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũmĩrĩra kambĩini ciothe na kũneana rekondi cia arĩa maria mĩario ta ĩno no mamenyerere gwĩkuruhania na ũteti. Mna tape mtu akiongea akiongea akiongea, mtu akiongea hate speech kutukana mwingine, una capture, mnatumia sisi. We will deal with anybody who is going to bring insecurity to this country. Don't campaign. Unajua kura ni secret ballot, si ni kweli? Hapana toa kofia na kusema, "Oh, pigia fulani," nini? Hapana. You know what you are supposed to do. Nkaiseri yongereire atĩ mĩario ta ĩno yanatumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya nahau kabere, ũndũ ũrĩa thirikari ĩtangĩtĩkĩra wĩkĩke rĩngĩ. Hatuwezi kukubali damu imwagike kwa sababu ya kura. Nyinyi mnaweza kubali? Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali matusi. Minista ũũ arĩtie ũũ arĩ mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mũcemanio na maabithaa a rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.